Wabici-inĩ cia CDF mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbeũ njĩthĩ aya matũnganĩte gũkũ nĩguo kwarĩra mĩtaratara ũrĩa megũteithĩrĩria kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie iria ituĩte amwe yao ngombo. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ matarĩirie ũrĩa aruna moreirie ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie kuona nĩ matiganĩirio nĩ atongoria na matikoretwo na ũndũ wa gwĩka, no rĩu agĩkorwo maũndũ marĩa maiguithanĩirie na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ nĩ mekũhĩmbĩrio, maũndũ nĩ megũcenjia. Na rigi ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩgitĩra maũndũ maingĩ mũno, haswa maũndũ ma ũnyui wa njohi iria itanjĩtĩkĩrie, ũnyui wa bangi, ndawa cia kũrebia, anake mitũ nĩmegũkorwo membice kwa kĩbaro. Thutha wa mũcemanio na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ hamwe na atongoria angĩ, mbeũ njĩthĩ aya nĩ maiguithanĩirie kũhũthĩra taranda ciao mathako-inĩ matiganĩte nĩguo kwĩyeherania na maũndũ matagĩrĩire matũũra-inĩ. Mũbira tũrathaka ũkoragwo wa gũkũria youth kumana na drugs, matige kũhũthĩra drugs mũno, na nĩ mũbira ũkoragwo mwega tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra a youth maingĩ nginya mangĩ makumaga kũndũ kũnene nĩgetha moke manyitanĩre na ithuĩ nginya kũu ibaro-inĩ, na no tuge nginya maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩthiĩ namo na mbere, at least tukanyitagĩrĩra nginya ecimu mitũ nĩgetha makabota gũthiĩ na mbere na gũtũ-support na gũtũnyitĩrĩra. Gacoki augĩte megũcokia mathako ma mĩbira ĩrĩa yathakagwo hau kabere na gũkorwo arĩ ũguni kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya kuona nĩ marĩ na ũndũ wa gwĩka handũ-inĩ ha kwĩyananga na njohi. Maũndũ ma mihadarati, maũndũ maingĩ, na nĩ ũndũ tũravũrana na nyamũ ici rĩ, ndeke tũmave kawĩra ga kũruta, o tũkiugaga kawĩra koneka tũgakorwo tũkĩmenya nĩ mekũruta wĩra, tũkorwo tũkĩambĩrĩria kũringana na tũkũiguana nao, tũmacokie kĩwanja nĩgetha makorwo me busy. Nĩ ndeto ĩrĩa tũgĩrĩtio nĩ atongoria mwena ũyũ makiuga mũbango ũyũ nĩ ũgũthara namba nene ya mbeũ njĩthĩ kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Mheshimiwa nĩ ĩteithagĩrĩria anake kũiga busy na gũkorwo matiranyua madawa na njovi ici itarendekana nĩ Vice President. Rĩu Mheshimiwa arenda kũnyitithania Nairobi na macinani nĩgetha gũkũ gũkorwo na talent, tondũ ũmũthĩ ũngĩcũthia football ũmũthĩ nĩ ĩrabota kũrĩba thĩinĩ wa Kenya na nginya wa bũrũri ũguo ndĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.